Nega muno ni ndo guthina mbere guikarania ithu ni mwathomithia maundu maingi muno megie uhoro wa wonjoria undu mwe na utonga wa bururi ni mundu gwitwo Mirie mwena Kamau wa Kangethe riu ndirenda kuingira umemerekia muri hina turugamirwo ni kambuni itagwo Nemsi Lands Properties Limited niyo twina guku thiini wa studio na arajira tagline ya omegaga home is where the heart is nyo tirugwo ni kuga atia twina CEO wa gwitwo Nicholas Gatifaro wa Nduta korona kiuria kana woni ndomira no gikorona kiuria kana undu wigie kuigithia ukwenda gutaririo wega na njira igwete ni ikara ikuheaga namba ya thimu nigetha ukiaranirie na andu ao aria makiri mwena uria ungi kuria Nemsi tukwirwo nginya ikoragwo ku mundu gitwo Gatifaro wa Nduta kana Nicholas Muza Mashamba niguo ndironire witaga kuria mitandao-ini Nicholas Muza Mashamba good morning to you kuhana atia gutire uru ni na ni kauru ni kumara tweregaine no ambe witamburukie mundu witamburukie neigua gaga ukira ata utongori ndagutariria ni witamburukie ni hoka wega yes mwiroreri ni ndakugeithia kiroko giki hamari twajetagwo Nicholas Gatifaro wa Mbugua na Nduta na kuko ngejetagwo Gatifaro wa Nduta ngoragwo ndi murugami umwe wa rugamiriri a Nemsi Group Kenya Limited kambuni iria koretwo ikwenderia migunda for the last 8 years na tukoragwo haria Eastern Bypass nyumba itagwo the Premier North Park Hub iguru wa Naivas third floor room S13 kunikuo Nemsi Group Kenya Limited tukoretwo actually we are the first tenants thini wa nyumba yo mundu gwitwo Kahora atiha hari iguru wa Naivas ya Kamakis Naivas building no nyumba itagwo the Premier North Park Hub ndigo gitwo Naivas riko burigitwo twetanagira na Naivas tondu Naivas is a landmark twetanaga na Naivas haya joka gorofa kaigana ya gatatu no ya keri room S13 second floor room S13 yes na mwendetie migunda 8 years tukoretwo hau in fact ni tenant ya mbere thini wa building iyo ona tarikite twarikagiriria wabici twi thini ni tukoretwo hau miaka 8 kogo ona Naivas ya mukoririo hau Naivas ya hikurire like 3 weeks later after twahingura haya wacoka wajira home is where the heart is ugo nikugatia atiriri maita maingi riria twi wira-ini ri ona tari turokire ri ithu ndukiumire o mucie he kanyama gaku utigire mucie niguo he kaundu gaku ithu ayo wothe twi haha aria twi mawira-ini aria twi kuria turi hario kanyama gaku gakoragwo ke mucie na niguo twatari ngenjira atiriri ndigacoke kunyumire ri no wahitirie no ngwire atiriri kenyambe njoke mucie he kanyama guoya ni horo wa ma yes riu nikio twendaga kuria turagutwara ithu ta Nemsi ri tugutwaraga mucie na nigetha wakinya kuo ngoro yaku ikaiganira kundu kuriku kundu ku ini haya na riu ri kumaria tweregaine ri nwokire hano gitwenderia ni twehana atia kuma hindi yo ni twendirie twari mweri wa iri twendagia kithioko na ni in fact wa mbere njokie ngatho mundu gwitwo Njoroge wa Githiji tondu after interview yo ithuora twathire gwetha migunda ingi andu aitu ni mokire andu aku ni mokire na magitugurira migunda iyo twatangathite Marindi na tugatangatha Kithioko na ni mokire na makigura twafocirwo ona guthie gwetha migunda ingi tondu ni mokire na njira nene muno na gwiciria agikohe umwe wao kana eri marerorera ni twamahire taito within 1 week's time kuma kugura na tugagicokia ngatho ni undu wa horo ucio na nokio turaigua twina thiri ni twendaga guthondeka ngwataniro yo twambiriirie kahora tugathi tukiaranagiria na nigetha tukahota kuhura gukuria Njoroge andu amatiri hindi magakwirira ati ukagira rucini he mundu kwirораgira haha na ndari yo ya ikinya ria witikio to nowe ni witikagira kumarehera ageni mange matara no ria mundu angihota gwikuria na njira ya wigithia haya ni muri namba ya thimu ni turi namba ya thimu yes na namba itu ya thimu ikoragwo 0793 777 7 ithatu 777 na noti ithatu 000 777 100,000 0793 777 000 na beno igihura ri ni mukuhe namba ni tari no muhe pin no mudumire igera nigetha ngenda ukahawa njira na no muhe copy ya title deekire search details iria ciothe ungenda pertaining project yo yothe tungiaririria haha wahura namba yo muthikiririe mwiroreri ni ukuheo immediately na no turi na namba ya WhatsApp 0701 0701 000 222 ni ro mundu ungitwirorera utari guku na no ende ungigia na communication riu no ugerere namba ini ya WhatsApp na ni uguteithika tareke chokana namba icio rege 0793 0793 777 000 yes haya iwege ya ajira ina WhatsApp ya WhatsApp ni 0701
000 222. Yes. Haya, riu ri mundu gwitwo Nicholas Gatifaro wa Mbogua. Yes. CEO wa NEMC woka na kiumuthi. Umuthi Njoroge No nginya ndungioka gukomoko matheri. Ndingioka moko matheri Yes. na nitwagiire kiriko na we kuria twambanitie miaka ta 15 mihituku. Wende oe twaragio ndeto cia uigithia na tondu tweciragia miaka 15 ni kuraihu muno ri. Riu twagirirwo ona umuthi nikio turenda kwariria andu nigetha andu metikire kuigithia tondu ihinda rikoragwo ri ikuhe muno. Miaka twacira ciro azima na mundu gwitwo Nduati wa Ngoi magikuigithia. Na Wambugu wa Kibambo. Kuria tuimite. Twagurire mugunda. Tumite kundu kuraihu muno. Anyway, no ni ngatho. Yes. Muthenya wa muthiri ndina maundu matatu mabata muno ndenda kwaririria megie project citu ithatu iria main na iria mwiroreri atangirira na ndakerira gukorwa kinyitithania nacio. Okay. Na mbe mutu guthie githioko gutingiriga muno twana kuigua no no gututwara ku nindu wa mundu uraigua rita ria mbere. Bas riu ri ni njiraga mwiroreri maita maingi hindi ria waigua na kuri andu marorete tiga kwenda gutigwo ni mutino munene muno ungitikira we gutuika we niwe gutigwo tondu ugakora maundu macenjirie. Na mbe mwe turathie githioko niki tuna project itagwo Paleo Gardens Phase 5 Paleo Gardens Phase 5. Okay. Ni andikaga nigetha ndikariganirwo. Nigetha ona mwiroreri akandika nigetha agatwarana naye. Paleo Gardens Phase 5 iria turendia buroti ya 50 by 100 ngirigana ria 25. 50 by 100 125,000. Hiyo ni cash kana ni hiyo ni cash offer. Na thaici Njoroge to break the good news ni atiriri twina project turekira mugunda ucio ni mugayanie maita meri no he project iho na nifuatirire muno kaundu ketagwo karetwo apiculture ri ni horo wa kuiga njuki kwendia buroti ti kuiganu angikorwo ndukuonia mundu uri uragura buroti iri uria egwika nayo. Riu kwa ihinda riri ithuĩ nĩtuete Jukumu Talents Group Kenya Limited tugakinyukia ikinya ringi mbere tukona atiriri we customer woka wagura buroti ino ri ni tugukuonereria njira ya guthondeka ciringi 5 kana ciringi 10 extra kumana na uigithio ucio. Na nikio tura introduce nyamu itagwo apiculture na nitiriketwo muno ni thirikari tondu uyu ni urithia wa njuki. Okay. Niliona apiari timiatu ndio iretwo apiculture. Na yetu apiculture ri ithuĩ ta NEMC Group Kenya Limited ri nie ni thiagite Njoroge na ndirari Uganda gwika research ya njuki na nie gwakwa personally mugunda ndina njuki miatu irorete 20 tondu ndenda kwamba gwika test itano ka wikara haha kwaririria mwiroreri ndimuhe rugano ru tondu the practicability ya undu ucio uraria ri we ni uwi riu kio nikio kiuria tajira atiriri mwaturi tuge wajira ukonyereria ciringi 125 ukonyereria kama mathabu na wanyereria 125 broti mwatungi he bia cigana nigetha ndore atiriri ingigirira ri na kiria kiakio kingiheaga ri kana ukinjokeria bia ciakwa ndia ikorwo no bia ndagikia rui. Haya mwatu wa Kenya Top Bar Hive tondu no irahuthirwo nginya Uganda. Kenya Top Bar nire kwa na trofa ha iguru. Exactly. Riu mwatu ucio ri in 3 to 4 months time yaka muno ndeka mathabu weka mathabu tondu mwiroreri ni wekuria kiu. Haya in 3 to 4 months time mwako ucio ni gukorwo mwatu ucio ni gukorwo kuhete kilo 10 cia uki 10 kgs mieri 3 nginya 4 kogo ni pa quarter ni pa third tuge 1/3 depending na season ya flowering ya miti na ki no nyita. Haya mwatu ucio ni wakuhe kilo 10 mwaka wina kilo cigana kogo guthi maita matatu kilo 30 ni kilo 30 kgs kilo ni wira kugura uki we goro tugura na gacuba kara kanini ni kogo ndingimenya kilo irakinya ki kilo imwe ya uki ri no mari yuma ciringi 1,000 no tugika mathabu tutige kuraihia mathabu mau ri ni twendie uki ciringi 700 conservatively 700 shillings 700 times 30 ni ngiri 21 ucio niki ni mweri 3 ni mwaka he mwatu umwe he mwatu umwe. Haya ithuĩ kambuni ya NEMC Group Kenya Limited ri ithabu riu ri ni practical na mundu ukunjuria na mundu unjui ni wega oige kana ndina miatu tondu nie ni undu ngereitie miatu ni tukuheana miatu 3 kwi customer aitu a mbere 20 aria mekugura within this course of the week aria mekwanja marathikiriria no na ri mundu urathikiriria show ino andu a mbere 20 aria mekugura kambuni ni kumahe miatu o mundu miatu igana 3 tondu ni ngitarungia miatu 3 for example ntuga wanyereria ngiri 125 wacoka wanyereria miatu wahe miatu 3 irahe ngiri 21 kogo ni ngiri 63 kogo 2 years ni ukocoketie mbeca ciaku
ona tari ndo direka ona tari ndeciria ku develop kia kiu advantage ya biashara ya njukiri ndirakwenda hau we waiga mwatu hau ndurendwo ndire miro ndurendwo njuki pedigree we ni uthie fatatu ni uthondeke environment njega no kihande mahua maria magirire ni gwika atia thiine wa mugunda ucio waku na nikio turera mwiroreri umuthi twina undu ungi mwega kana mweru tura introduce thiine wa wigithio wa broti na migundari tugakurehe tugakuonia atiriri ni wagura githioko ni ati ungika we in the comfort of your office tari ko wina miatu 10 ku thiini wa broti yo ri uikarite wabici haho ri mundu gwito wa githinji ri urathondeka mbeca uikarite handu hariku minimal supervision joko tari ikoro na miatu 10 ri no murahe ngiri 21 ri niguo miatu 10 ikuhe magana meri ma 10 end of the year Haya na njuki muno kindu kire ifataraga ni mai ha taruka kiaga 50 by 100 kigania metu igana na tondu tutikwenda hage na congestion ri no tu limit nigetha tugie atiriri maximum ya miatu iri ogwikira ku ri ni miatu 6 tondu riu ri we ni wekira ni ndekira wakangethe ni ekira na andu acio angi othe maturigiceirie ni mekira ni ekugera congestion no riu hari miti ihandagwo ku thiini ya ku attract njuki from other areas ni wanyita riu nikio turoiga atiriri twin ino ni advantage turahe muigithia uria riu twina ketha ici urenda kuigirira kithioko na twina offer ndakwira turahe andu 20 miatu itatu uria kugura between now na muthenya wa andu 20 ya mbere haya ni ciringi 125 na mundu agenda gukora ndai na ciringi 125 angikora tari na 125 ri ni ahure thimu yo no tukwarareria tutiri mundu turahingiriria no offer ri yoka ri ungigua biashara ya kuiga miatu thiini wa project iyo itu ya Pareo phase 5 ri ni guguteithia tondu ni research twikite na ni wega riria Njoroge tuona kaundu na kuuri tugoka kugayana mwiroreri nigetha nake mwiroreri akahota gwika atia gukura ki tondu nie ndirakwira ume wira-ini guku maybe urithiaga once after every 3 months ugithi ku inspect miaku tu yaku ri hana nigetha ugacoka ukahura thimu ukoiga atiriri miatu yakwa itayari andu ukiona ni kugirwo giragwo ndwetagirirwo ati ugethe asa demand iguru muno na nikio raigwa mathogora mau mahana atia na uki wakitu igutire mundu thoi thaici akenjuria kiuria na ni njuki ndungiia ndakwira atiriri advantage imwe tu ya njuki ndungiia njuki ndukugura ati wirwa atiriri no ni fresh ni umaga ngaki ati kana umihe mbegu maita matano nigetha ukanyita the pedigree no mai tu urafatara tu mai then uhande tumiti tu ni undu wa kindu gitagwo flowering riu kuma hau ri ithu tutitharanaga uki wa Kitui umita Kithioko is in Kitui county riu tutharanaga ungeigua uki umite Kitui automatically the market is ona nduru wa magoci ha tareke njuria kiuria guku Kithioko ri mundu athiaga atia taru nituge ndi Nairobi na ndi Kiambu mutwara mundu ni tutwaraga andu na tari waigua tuiga wiki ino ri we are open on Wednesday and Saturday ni tugakorwo tugitwara andu thini wa visit ndio riu ndio turari horo woke na muthenya wa Saturday riu niguo gakorwo i peak andu aria mekugura within umuthi na Saturday acio twendi tukuheaga miatu muthenya wa Saturday riengi niguo tukamatwarira wakorwo bukite na ngari hano uhe miatu yo Saturday dige nyagie guthukumira ho nie ndire na thina fatani ni tugie na organization no by Saturday ya next week ni tugakorwo twitayari na mundu wothe gukorwo agurite andu acio 20 no hure thimu mwiroreri namba ini yo twaheana ya 0793 777 obuke na uria we namba cigana to ni wega muno kuga atiriri kwenda kumenya we namba cigana thino itha fririku riu na kundu kuria ri namba igiri biashara to kiria to njuki farafara ni njega kwina thitima kwina mai in fact ona ndari realize Kitui county ri kwina token cia mai riu andu aria matekirite mai mugunda ri he handu thia na token karaheanwo ni Kitui county ugathi ukagurira mai ha ukagurira koguo mai ni imprint na mundu gutikire na thina ucio munene wa mai no ni turenda ku empower we wagura broti ukagura broti ukagia reason ya kuguraga broti ukoiga atiriri within 2 years ri ni ndacoketie mbeca ciakwa haya ni to Kithioko tu enakuo ni ko na indo riu ri tuima Kithioko ri Kithioko wanjuri uria tuguthie very brief waima Nairobi ri tukuigirira haria Thika turorete Garissa tuikuruke tuhituke Matu riu twahituka Matu ri the next big town ni hau ri itagwo Kithioko no kuigira some few minutes ukinya mugunda-ini witu na ni kundu kwina environment njega na andu aria maraigithia ri maraigithia Kithioko
environment ĩrĩa ĩ gũkũ Ithioko will be the next Kitengera rĩu koguo mũndũ takĩgũrĩte kĩndũ rĩ ndakegwatie na kĩũria kĩngĩ mĩgũnda yanyu mũko mũthimĩte ĩkaihũra 50 by 100 50 by 100 ona rĩngĩ customer nĩ ũkũigua agĩkwĩra atĩ kana ĩno no 50 by 100 nĩ ũkũigua agĩquestioni rĩu ũhoro wa gũthima ũcio nĩ ũkoragwo wĩ official nĩ tũkoragwo tũrĩkanĩtie na ũhoro wa gũthima tũtirĩ kĩndũ kĩa customer witũ tũkoragwo tũkĩenda gwĩkĩra mũhuko. Asante. Haya rĩu nĩ kũkũ ngĩwe na indo rĩu rĩ twoima hau tũkũingĩra ndege nĩ ũrĩ waigua Watamu Watamu ndĩkũĩ mũno kũrĩa Malindi Malindi twĩna project andũ arĩa nao mendaga gwaka nyamũ ciĩtagwo Airbnb kana holiday homes kana ya gatatũ kũrĩa andũ mendaga na alcoholic kũndũ mangĩthiĩ mahurũke na family na ciana kũndũ gũtarĩ alcohol na kĩ twĩna project ĩretwo Arabuko Villas umĩte Kilifi ũgĩthiĩ mũciĩ wa Malindi rĩ he mũtitũ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa coastline wĩtagwo Arabuko Sokoke Forest. Nĩ ndawona. Rĩu ũgĩthiĩ kũrĩkia Arabuko Sokoke Forest. Ũgĩcoka rĩu na Kilifi town umĩte na Malindi umĩte Kilifi ũgĩthiĩ Malindi rĩ on your left mũtitũ ũcio wothe wĩtagwo Arabuko Sokoke warĩkia mũtitũ ũcio immediately harĩa he wabici cia forestry ya kũndũ gwĩtagwo Kilifi rĩ next immediately next twĩna mũgũnda mũthaka mũno hau na ngwĩciria ndĩrona mbica nĩ cio no tarĩria niĩ ndĩrona wendo kĩkũĩ na ũhutĩtie barabara main road ya Malindi Mombasa highway ndamĩona Malindi ũhutĩtie bara ĩyo immediately after Arabuko Forest twĩna plot cia 50 by 100 ciĩna ready title ready titles iria tũrendia 700,000 ma 50 nginya 900 depending na distance ya kuma rĩu highway koguo ĩrĩa hutĩtie rami nĩ 900 rami rĩ rĩu ndagũka rami tũrengangĩte half acres nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũiga petrol mũndũ ũngĩenda kũiga mall mũndũ ũngĩenda kũiga ũndũ wa mũthemba ũgũthiĩ ici nĩ half acres ihutĩtie rami waima hau rĩu na hau next rĩ rĩu hau nĩ 900 marambia nginya row ya gatandatũ ĩno ya half acre mũrendia atĩa tũrendia million 8.5 million have an acre ihutĩtie rĩu the main road mũndũ ũngĩenda petrol mũndũ ũngĩenda mall na mũndũ ũngĩenda ona kũiga biacara ya mũthemba ũngĩ ihutĩtie rami rĩu hau uruganda muthuika ihutĩtie rami nĩ 8.5 million rĩu waima hau rĩ icio ingĩ residential ici nĩ commercial residential nicio tũrendia 850 na ni 750 depending na row ĩrĩa ũrĩ kuma rami yes haya gũkũ nĩ kĩingĩ kana kuo gũkũ Arabuko ndakwĩra atĩrĩrĩ Watamu ũhoro Watamu mũndũ wothe ũiguaga Watamu nĩyo it's a tourist destination nĩguo ũngĩenda gwĩka Airbnb ũngĩenda gwĩka holiday home na kũrĩ andũ tarĩu group cia kanitha ciendaga handũ ingĩthiaga Mombatha makahurũka kana magakomborithia andũ angĩ a kanitha marenda gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ mĩgũnda ĩyo ĩna ready title in fact ona wetia mutation nĩ ũkũheo namba ũngĩheo mutation nĩ ũkuona namba ya title yake ĩrĩa ũreka atĩa rĩu kuoguo rĩ nakuo tũrathiĩ mweri 20 kũndũ gwĩtagwo Arabuko Villas ing'etheire Watamu magĩrora ka video kau kena ka drone shot rĩ nĩ ũrona maĩ o kũu ũngĩkerora nĩ ũkuona maĩ o kũu koguo nĩ ũrona beach harĩa nĩ ũrona beach harĩa mũgũnda nĩ ũmũtherie na ũhutĩtie rami nĩ rami tũrona rĩo nĩ highway ya kuma Kilifi gũthiĩ Mombasa gũthiĩ Malindi rĩu mũgũnda ũcio wĩ hau na nĩ mũgũnda mũthaka mũno in fact akorwo ni onani ndaiguire ngoro yakwa iganĩra kũu Njoroge ona nĩ nyanjĩtie kwĩbanga nĩ ũndũ wa gũgĩakĩra wagũgĩaka nĩgetha twaikũrũka kũu twakĩona kũndũ tũngĩhurũka rĩu mũgũnda witũ nĩguo ũcio kuma na gũkũ thutha nĩkuo tũrendia 750 kũrĩa mbere after the commercials nĩkuo tũrendia 900 na mwĩroreri twĩna thabarĩ mweri twendi ya gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ Friday ĩrĩa ĩngĩ tiga wiki ĩno Friday ĩrĩa ĩngĩ twĩna thabarĩ ya gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũyũ ũhũre namba 0793 777 wĩgwatĩre andũ arĩa methaga Malindi nĩ twendete mũndũ agĩkĩndo namba kũnyita nĩgetha ndikariganĩrwo ona kamĩro tarĩirie wanjĩra ici cia nuthu eka nĩ cigana wĩna nuthu eka cigana harĩa hena ithano na ta igĩrĩ nĩ nyendetie kũgĩtigarĩte ithatũ na nĩ wanjĩra 8.5 nĩgetha mũndũ ngĩenda kũiga kĩndũ ta nuthu na nĩ nuthu eka nĩcio ihutĩtie rami ĩrĩa rĩu hau hatirĩ na kĩũria haya gĩthiĩ na mbere hũndũ kũgwetaga ngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ tondũ nĩ ngoretwo Malindi kahinda ka mĩaka 8 ngĩendia mĩgũnda kũu rĩ
tutire turakorwo na product njega na ina raithi affordable na mundu wirinde guceto kundu kwina mai kwina thitima no akona infrastructure rami niyo yoka ihutitie rami na thitima internet ndukio ni necessity then the ambience ya no githe tutiriganetie na mwena uyu ni ino niyo Arabuko Sokoke ino mwena uyu riu the ambience riera kwagira tondu ndwakira gutikire na congestion iyo nene riu koguo ni handu hega mundu angihorera na huruke na ofe yo ndira ikara muno twina plan ingi ya mwaka mugima no buku na ngiri 100 urihe na mwaka. Okay. Tareke dirikania namba yanyu ya thimu na haria mukoragwo. Namba itu ya thimu ri ni 0793 777 000 0793 777 kana WhatsApp 0701 000 222. No twandikire mutambo-ini wa WhatsApp na weoni 0701 000 222. Ni nyonaga atiriri kwende metendete kuhura thimu menda kwirehe ofisi. Wabici tuiga haria the Premier North Park Hub Naivas Kamakis. We have working Naivas Kamakis iri uguka second floor room S13. Okay. Marangi manyu ni ma kenake? Ithui rangi witu ni bingo na blue. Bingo. Bingo ni gatagati ka red na orange. Handu hau. Bingo. Bingo. Icio nicio corporate colors citu. Riu wadwara kundu kwina bei ya mwananchi wothe ya 125 niguo so wadwara kundu kwina nginya 8.5 riu yegikorwo kugwothe ndirakinya bei icio guthiaga haya turi na option ingi especially Marindi kuria Marafa we are neighboring shukuru itagwo Baraka Primary School naguo mugondo ucio hutitie rami njuruge iyo ya Marafa. Yes. Twina view njega muno handu hetagwo Marafa Hot Kitchen ni njugwa igitwo Devil's Kitchen no ni ndienda kumita uguo njugwa ni Hot Kitchen na nayo thabari yo turamithia o mweri 20 tugithia Arabuko. Twina project hau iretwo Costa Rica Gardens ihutitie rami 50 by 100 na kwina mai na thitima riu ino nayo ri ina offer njega muno tondu turaheana na 145,000 cash buyer na tugacoka tukaheana na kindu gitagwo installment na 165,000 na no urihe deposit ya 35,000 we wahura thimu turaheana ni ukutaririo uri ukuriha ukorwo wi umwe wa gugathie weekend ya mweri 20 na 21 tondu tugakorwo Marindi no project issue cieri iyo ya Arabuko ne wegi ya Marafa. Riu kuoguo ri nakuo Marafa ri andu ni moragia niki ungika nakuo. In fact one of the areas iria cirakura na ihenya muno kwina tourist attraction iyo ya kiria ya Marafa Hot Kitchen na mugundo ucio ri in fact wina mai na thitima no akigwa wira mine na internet iri handu hariku iri handu hau niguo riu kuoguo ri kuri andu maretha getaway homes. It is still ideal. Na kuri andu maragika project ko tondu tuna customer ni twendetie kindu 85% on in fact mugondo ucio ni kurikiriria turarikiriria ucio wa 145 wa Marafa ni kurikiriria turarikiriria na twarikiriria kuma hau riu andu mundu agiukeke uri kwenda na mugunda no ni twiraga andu tariku ni kundu kwega muno ideal tondu ona andu makinya Marindi matirenda guikara haha beach ni people are going out na ku mbere kwina mikawa minene muno na maundu mangi manene mena ku mbere riu ri hau ri na farafara no igithiaga kundu guku gwetagwo gara na kuraru na wakimenya thirikari no ika ma project tondu ni ndakinya kuria mbere ndeyuriria atiriri farafara teno ikiritwo ramineki na gwitu kuria rari na kwina population nene na kwina maundu maingi macani na iria na ki niki no riria ndacokia kuria rice project iria thirikari ireka na koguo no nginya thirikari nayo ya bethondeke infrastructure ya kumitwara kuria renda gwika atia gwika project riu koguo ri it is time ya ku invest especially na NMC Group Kenya Limited twina opportunity njega muno thaici ya kuigithia tondu no akigua project ici turi cio othe ihana na ni turakiheana gitumi a reason ya kuigithia. NMC minete ati nigetha mundu rĩtwa kana ime meciri ni NMC ni NEMC irugamiriire Nicholas Nenie. Eunice ni my wife. Mark ni my first son. Dina kimundu kigitagwo Christian na heka iritu gitagwo Elizabeth karia
ngituite maitu nduta na he kangä gatarä karongererwo hau karetirwo alfa hena kamå ndå kangä karacerire kå ndä kani karetwo getagwo alfa koguo no nemsea nemsea sunde acio rä nä ene kambuni kwä wa mä gweta nä ngå rigä two hä ndä å kugä te tä å mwe wa rå gamä rä ri ngarigwo kaä kwä na andå angä acio rä u nä wene kambuni rä u wanyona njikarä te handå gamä rä ire jeshi nene må no na nä tå gä ka consultation ona maybe one of them tondå å cio må nene no må ndå må gä ma nä å rä muona haha tondå nä ndona akä amenye njira cia utegi niguo ningä ruona tåthomithie ciana citå maå ndå marä a twä kaga nä getha rä rä ona tå ngä gatuä ka gå thiä å kiri-inä na tå gakä hoya gå thiä kambuni ndä gå thira tondå ä no nä kambuni wä na maono maraihu ä thiä nginya kå raihu na nä kä o å ramekä ra hau nä getha makamenyaga tå gä thiä gwä kä ra bacon matitigagwo reke amenye bacon measurement nä igana by 100 å guo nä getha må ndå å cio rä ona in future twä ragwo atä rä rä kä rä kanä ro onia mwana rä u koguo na ndona handå hangä wenyita å ndå atä å ngä hä tie å thå kie å rathå kia nä o ndä rathå generation ciakwa rä u niä naniä tå koragwo guo na nä kä oiga home is where the heart is ndigä kania namba ya thimå nä getha å coke å njokie gä thioko 0793 777 000 yo nä yo namba itå ya thimå na å ngä enda kå ingä ra må tambo-inä witå wa WhatsApp nä 0701 000 yo nä å gå tå nyita kana å ngä enda gå ka wabici gwitå twä harä Eastern Bypass the Premier North Park Hub yo nä yo nyåmba ĩrĩa ĩna Naivas Supermarket twĩ second floor room S13 ona å ngä å ria hau thä å rie soja wabici ya NMC kå rä erä nä å kå rehwo na nä guo twä wiki ä no nä yo tå rarä rä ria å horo wa kä thioko na kä thioko twä na å ba nene må no tondå tå rendia ngirigana rä a 25 na wagå ra cash between now the first 20 nä tå heanire mä atå ä tatå na tweka mathabu na tuona mbeca ciaku å rä a å gå ciria na ihenya na å tigwo na mburoti handå harä ku tondå å horo wa njå kä niä ndä naguo ngoro-inä na meciria-inä na nä ndä rawä ka practically koguo I'm talking from a point ya knowledge rä u ngä ikara haha kwä ra mwä roreri wakwa atä njå kä no ikå he mbeca cigana onarä I'm very sure tondå nä å kå getha na nä ngethete in 3 months time å gakora mwatå å cio wakå he kiro 10 rä ndigå kå he 1,000 ndäramä gå ithia pi å gakwä na ciringi 700 icio nä ciringi 7,000 o he mwatå å ngä na mä atå 10 rä twike mathabu sawa haya kä ria kä ngä ndona na ndero ngogeithie nä må ndå wä tagwo Samuel Kiringa aranjä ra atä rä ngeithä nä korwo må rendenda mwatå å cio nä må ndå å cio ti må ndå å ngä rigwo nä we å cio nä må rata nä my nephew kwanja njä ra atä rä rä ngeithä ria wa nduta å cio nä my nephew no må rata wakwa anjä ra nä arenda mwatå thank you nona nä ndä må igä ire nä arendaga nä ndä må igä ire tatå koguo kä ria kä ngä ngwendaga gå kå ria mä aka ä no änana å koretwo wä na kambuni ä no ya NMC rä nä kä å rä arezete mwananchi aracaria kä wa mbere nä ngwamba wiki ä no rä mweri å yå rä tå retwo wa mento ya arume mentarä rä nä gå koretwo na challenge na no gå tå ragä celebrate athuri niä nä ngwenda kwä ra athuri twä na thä na from where I sit athuri mendaga kå gå ra må thaiga no nä ndä mendaga må thaiga å karå gä rä rwo nä kaå ndå kau ka ngirigana rä a 25 no ngirigana rä a 25 ici Njoroge nä tå rendetie marindi ngiri 55 buroti haya we sold 55,000 umuthi uyu no nguonie message haha he customer urenda ndeithie mundu arendeirie 350 gwika transaction that was 2020 after corona miaka igana ngiri 55 ona andu angi yari trayenera ngiri 55 no ciume mugunda and we made it taito ci angi matiri magira nginya taito wabici ngenda kuga atiriri ni renda ku encourage muno athuri tigai kuira tugetagira milioni ri ngiri 5 ni mbeca tondu athuri marenda nä mendaga må no kå gå ra rä u kwega må no tondå rä ngä nä tå kä makaga nä å ndå wa future ya ciana citå no reke ngwä re atumia rä matiroraga riåa 80% nä atumia na ndikwenda kuga å guo atä ni atä ngä hå rä rwo rå hä nä atumia na athuri mamene reke ndä mwä re it's a challenge to us nä ngwenda kwarä ria må thuri wo tondå na ndä må thuri tamaka nä tå ragå tara mwena-inä wä giä å igithia tå gä etha membrä no we wä na mbia cia kå gå ra gä thioko kana matu kana kithimani anywhere athuri itikirai tukire haya in summary no ahutia githioko waiga nginya nigo tuhe mwato icio kukunge kukunge tutia kiuga ni kuria Watamu it's a destination kila mundu akoragwa akiririria kundu kuriku ihinda ria guthi Watamu tuigane date 20 na 21 na wahura thimu iyo ni tugwika booking tondu tuthia na ndege na booking ni kirika process koguo twina wiki
ta igiri mbere ni turakenidi gwika booking na tubange thabari yo nigetha tugagithie ona turianirira nji hau nigetha uguo turoiga ri ni nyenda mundu muno nikio tugaga site visit hitu ni tuhu no ri wa bukari it is easier for us to take you there tukahota gugutwara ukiyonera no gicoka ri ugacoka na gikeno to tariu andu aria tutwarite kuu ri uirama mundu akinya akoria atiriri tondu guku ni kuri migunda teno you know ndagika mugwanja kuma Marindi airport niho hau junction ya Watamwiri in fact waigwo ni ndege hau ndagika mugwanja uguko ukinyite mugunda na mundu uretha resort retire home riu ku ni kuo kundu kuria kwega muno kana villa kwena andu maraka villa ku tondu twina design ta ithano turaheana cia villa nigetha andu mahote gwaka kindu onawe ungihota kwendia madama makoni mathi hena dirikani namba ya ito ya thimu ni 0793 777 000 0793 777 000 na mutabo wa WhatsApp ni ugutukora line ni ya 0701 000 222. Thank you muno mundu gitu gatifaro wa duta ni gwetikira guka Nicholas gatifaro wa Mbugua na duta thank you muno tibara mundu gwito Nicholas gatifaro otogwa igwa CEO wa Nancy Group Kenya Limited na ni Edia Amiguda na ngikioka ni wa githoma maundu maingi muno megie uria ungigira na kindu ndienda kuria kahinda gaku tondu gaka ni kahinda ga tabarira yake muri tidia wega ngai wa mwene atuteithie tuonane muthenya wa rucio dia inoro rucine.